Wagi wa mawĩra na ũtongoria mũũru nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa matigĩte mbeũ njĩthĩ matarĩ na mwĩhoko, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa namba ya arĩa matarĩ na mawĩra. Mbeũ njĩthĩ marauga matirĩ na mwĩhoko nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra na hatirĩ handũ makoretwo makĩhocia. Makorwo mena thĩna wa meciria nĩ wagi wa mawĩra. Mũndũ ũcio nĩ athomire no ndarĩ wĩra. Na harĩa hothe angĩgeria nginya atongoria aitũ matiratũteithia. Nĩkĩo ũrona andũ aingĩ na mũragani ta ũcio ũrathiĩ na mbere. Harĩ maũndũ marĩa marakosi maũndũ ta maya nĩ wagi wa wĩra na bad governance. Na mawagi ma wĩra makosĩtwo tondũ wa over promising iria tũkoretwo tũkĩrĩrwo kwĩrĩrwo maũndũ matahingaga. Gwakĩrwo kana niĩ tokaga tugakorwo nĩ tũrahenio ihinda kwa ihinda. Kũringana na anyiti itemi maugĩte atongoria aingĩ matikoragwo na meciria ma andũ ethĩ rĩrĩa marabanga mĩhang'o ya thirikari, ũndũ ũrĩa ũcokete gũtiga makĩria ma arũme matarĩ na mwĩhoko na ona gũtũma thirikari yumũkanie igũrũ rĩgiĩ thĩna ũyũ ũrĩa ũgũmĩire arũme na njĩra nene gũcũngĩrĩria kwĩita. Last time nĩ ndathirũkire cukuru hakuhĩ ciothe cia Njororoko and was doing my mentorship there na ngĩkora ciana citirĩ na motivation ĩrĩa twathomaga, marathoma tu magimare, then they go back home. Matirĩ na that push, and even the teachers and the parents are not motivated to push education. So me, I feel we still need to push and put a lot of emphasis on the education bit. Na ta ũrĩa mũrũĩrĩri wa ihoto cia mwana wa kahĩĩ wa Njirũ wa Cira aratarĩria, aciari na andũ a bamĩrĩ mwena-inĩ wao nĩ marerĩkana gũkorwo magĩtigithũkania na ciana ciao, kaingĩ makĩaga kũmathikĩrĩria. Ũhoro wa andũ kwĩruta muoyo nĩ one desperation. People are getting very desperate every day. Mũndũ akona ta akinya mũico. Number two, nĩ tũkũbatara kwĩra ciana citũ we open up the communication lines. Mwanake ũcio tũrathikire arakuire tũhũ. Tondũ na arũme arĩa marĩ itũra rĩu rĩa Njabi-inĩ nĩ mangĩra mũtwarire akagimario, no ndararĩ na way of kwaria, ndarahotire kũhingũka nĩgetha arĩrie andũ amere ũũ nĩguo ndĩraigua. Kũrũmĩrĩra riboti ya ica ikuhĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mĩrĩ Mũthoni nĩ acakaĩte namba nene ya arũme na arĩa mareruta muoyo gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga mĩrimũ ya meciria nĩ yongererekete. It's a very sad thing. Our kids are getting nĩ maratuĩka desperate. And we need to come together to menye ũrĩa tũgwĩka nĩgetha ciana citũ cihote gũteithĩka. It is important to note that issues to do with mental health are real. So I am appealing and calling upon individuals, family members, community to ensure that if there are changes in behavior of our family members and our friends, let us take action, let us speak to them. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio gwĩcũrania na kwaragia rĩrĩa mũndũ atindĩkĩrĩrio nĩ kaũndũ, kuona aingĩ maratũũra na ruo thĩinĩ matekwĩyaria. Avoid drugs. Rĩmwe twambagia kahora rĩmwe anao mambagia tarĩ ithako. Oguo ũgakorwo nĩ wa get addicted. Koguo ingĩmũhimiza andũ hĩndĩ ĩmwe ya thigũkũ mwĩmenyere ndawa cia kũrebia na mũcerekeire thigũkũ yanyu na wĩigĩrĩrĩki. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.